Munene ta menyona kuma atuhingira thiko ingerate. Kuro na andu maranyura njohi ngari-ini. Na ndamakania maranjeriria uru. Madra aconokire. Ona nini ndaconoka. No ndukamake. Ni ndramenya ndratuhingira wina uru. No ukumera atia. Ni mwehuge. No ithwe tuguthie kwihingira kirabu thiinie. Mugutenyerio taki. Rĩu ũkũnjĩra atĩa nĩguo ndaingĩra kĩrabu ndikanyitwo? Njĩke atĩa? Wĩhũge. Nĩ sawa. No gĩkandi wa ICD arauga hĩndĩ ĩrĩa twarĩ hake nduka-inĩ. He cati yorire. Nĩ akwĩrĩte? Nĩguo tũracaria we nĩwe wairĩ. No twakĩrĩ hau na mwecimi wa ikonya, kori, na kathurĩro wa XUK. Tiga nĩ kũmahũrĩa ndĩmorie kana nĩo moire. No inyuĩ mũranjĩcirĩria nĩkĩ? Todu wina guoya? Asha mababa timie. Ona lekende huwane aizo wa jamia. Tawalie baba. Uyotika makuwalia? Ii ni baba. Netuwa iguithania? Ii mande tuwa iguithania. Ii lekejoke. Nonde uki uga juge waka gukoha udage uka genyue gathufu. Kanande mua ninile gukosio ze. Todu leu tosiri ya gasio ze. Lumwe tuhataka toka hatona. Ona ugacaria mugate nigetha ona gathubuka ria kanini gatigarite Kai uruweha Mone atigagia kaguka mwekeaga mugeni ni aceraga Urona ta ciana cigucoka thukuru ri Turathomithia ciana ate Ee maona kwina corona Reke mabe maikarange mucii No wira ni tukuruta Ee maithwe ni turute wira Turamba gwaka barabara kana Turaka barabara yake Tutikiamba twikire thitima Turekera thitima ciaki. Ee, urakienda atia. Kenya bendekie wira. Oh, ee ma. Aborekio yo ebere. Ee kuhakikisha thibitari cie na dawa, mukenye na gya kuria. Ee, na ujikeria kindu baba dikaire. Yani ureke gira dikwara nie. Tafadhali, subscribe.